turatereta cigie muci turoria mundurume utari na kanyamu muhuko ni mundurume muthingithu. Anyway, ketwambe tukinye thiini wa kindu gigwitwo Kayo Karorere ni tukwaraniria naye kahinda gatakiri kuraihu gakwendithiria wiroreri mwega. Negatho muno Nonsizi ni undu wa gututwarithia ihinda-ini riu wega na riu ni twaingira thiini wa Kayo Karorere o ringi ngwete ati ndi haha njikirite iratu cia Maina Kihumo uria ugikoragwo agigutwarithia na mbere thiini wa tabarira ino mari na Nonsizi ritwa riakwa ni Kimani wa Ngũnjiri tugukorwo tugithie na mbere na tabarira ino turi ikereka-ini riri ria Kayo Karorere na riu guku thiini wa studio tugukorwo tukinyitanira na atongoria aria ndi nao niguo tukorwo tukiariria maundu makigimaini uteti wa guku bururi-ini na muno tugukorwo tukirongoreria uhoro wigie uteti wa kirima no uteti wa kirima ukoretwo ugithie na mbere ukigaruranagia na njira citiganite kwa ihinda ugakorwo ukihana tariguo urathondeka muthingi wa uteti uria ngi wothe urahurwo guku bururi-ini kirima gikahana tarikio gikoragwo gikihumo gia uteti wa bururi kirima gia thimura gukahana ta guku gia homa bururi wothe na no tugikona atongoria guku kirima-ini niguo magitwire niki kiragithie na mbere thiini wa kirima na kana uhoro uyu no gugithie na mbere o uguo turakiwona uikarite guku studio twina mubunge wa kuria Nyeri Town Dan Mathenge. Thengio muno ni undu wa gwitikira guka guku niguo tukorwo tukiaraniria rucini rwa umuthi na no nguhe ndagika imwe waranirie na mwiroreri wa Kameme TV. No wega muno Kimani, mwiroreri wa Kameme ni njitagwo Duncan Maina wa Mathenge, mubunge wa kuria Nyeri Town na mwamukire ngeithi ciakwa haria wothe mwaruma ona ruriri haria ruothe rwaruma muno makiria ri andu agwitu akuria Nyeri Town na county ya Rware na ni wega muno ni guka Kameme ringi ni njikarite thiku cigana ona iteriga nigetha twaranirie na mugikuyu ugaga kwaraniria ni kwendana ndeto iria turungaga ni cia gucaria wega turiha turorete ku na tukumirira ku ciuria icio ni tugukorwo tugicokia wega ihinda ritari kunene na no tukurania ingi ndito hanini mheshimiwa kuma kule Embakasi North James Gakuya karibu sana na geithia mwiroreri. Thank you mundu wa Ngũnjiri na njuge rucini rwega reke njokerie mwana nyaga ngatho mbere ni tondu gutire mundu uringire muringiti arahuka atari muhe rutha na mwana nyaga na ndekiuge ngeithie andu aria maratwirorera kuma kuri guothe maratwirorera ona aria maratuthikiriria kuma kuri guothe maratuthikiriria makiria njuge ni ngora kugeithia andu agwakwa Embakasi North aria meroragira Kameme na aria makiri Kameme ni rucini rwega na makiria njuge entire Nairobi County mukigithike rucini rwega ndekimwendithirie muthenya mwega. Thengio muno ni njui ni tugukorwo tukirikarika thiini wa maundu toguo muheshimiwa ahingura ndereti na reke nyambiririe na kuga ati acimwo ni mugwitikaniria na nie ati kirima ni gikoretwo gikihana ta kirathingitha uguo kiuteti na muthe thiini wa ngatheti ya Daily Nation kwina rugano rwiho rwandikitwo ruria tugukorwo tukirora mamwe ma maundu maria ringi marakiyumiria gatagati ka atongoria mheshimiwa Mathenge kuma kuria Nyeri uri umwe wa aria makigwetetwo thiini wa rugano ruru ukiheana maoni maku na rugano rurario horo wigie gukorwo ati thutha wa gukorwo kuhorerete ihinda riu ningi kuhana ta uteti wacokerera thiini wa gitaro kia Mount Kenya wa kuonekana ta kwina ngurani na ngayukano. Reke nyambiririe nawe mheshimiwa kuma kuria Nyeri niki kirathie na mbere kirima-ini kirima ri ngwiciria kuma mweri-ini wa gatano mwaka uyu turi riu ni mieri 3 mithiru ni gukoretwo na guthingitha na guthingitha gwa kirima ri kwaumanire na ciugo ciandithio ni deputy president akiuga arora ri
haguthi haha mbere ni arona gatuma ihinda riu ria hitukite ria mwaka umwe na mieri 10 kuma tume githurano ri nie gutire giikaro ndakoretwo thiete njititwo kana nditwarite ngaigua ta kuri na thina thirikari-ini na gugikigia na ndeto hau gatagati-ini na gukigia na kwahana ta kwagia na andu marerwo matiri na ruriri na matiraikara na andu ao no ngiyuria atiriri tondu nduire Nyeri na andu a Nyeri mwaka ucio umwe na nuthu riu ni miaka 2 mithiru kuma wathurwo kuma ndathurwo ni moe maundu maria twikite Nyeri kwitukira mbeca ciao mwena wa githomo mathukuru twakite laboratory mabarabara twakite mathukuru twakire administration blocks mathukuru twakire irathi kundu twikirite murika mwizi kundu tuthondekete barabara na ciana tuhete basari ya githomo ngiuria ndatiganire na andu agwa kwari kuma hau ri kuracoka kurahorera no kiumia kimwe githiru ri draigua munene wa kuma kuria gwitu kirima oiga ati matua ri ni matuitwo ni andu aya agwitu aria maikagia kura riu muingi Deputy President naririe merio county-ini ya Kiambu matua ni matue ni muingi mandu aria maikagia kura ari uria uikagia kura na gugikinya December ri itua riria rigukorwo rituitwo ri gutire mundu ungihota kurigarura na koguo ri aria matari muraini-ini ri kana mutaratara-ini uyu ri uriko riu kiu nikio kiuria aria matari mutaratara-ini uyu ri mari na nginya December kuingira mutaratara-ini uyu kana muraini-ini uyu kana mekore matigathurwo mwaka wa 2027 kai kwagire mutaratara ungitiga wa thirikari ya Kenya Kwanza kai kuri mutaratara ungitiga mutaratara wa uthi na mbere icigo-ini citu iria tuthuritwo kirima na bururi wa Kenya kai kwagire mutaratara ungitiga wa kuruirira gicunji gia keki ya bururi wa Kenya haria kirugagirwo gicunji kiria kibati gukinyira andu a Nyeri kimakinyire kiria kibati gukinyira andu a Kiambu kimakinyire kiria kibati gukinyira andu a Murang'a Nyandarua na kuria kungi na bururi uria ungi hau gatagati-ini ri nitwagia na ngayukano ni undu wa ciana citu aria mareta Gen Z na mokari bururi ugithingitha na gukigia na bata wa gutua matua ma gucenjia uria thirikari yabangitwo thiini wa Kenya Kwanza twauma githurano hau naho no hau maharo ati gicigo gitu ni giatunywo kana ni kiorirwo bururi wa ri ukahana to wachinirwo supermarket mainaina Nyeri muthuri ucio ari na supermarket iyo ambiririe supermarket iyo atari muthure tikabira iria ingi ciokire Nyeri gucina na kuya indo cia supermarket ya Mugikuyu ta ithui na no turauga atiriri ringiri mwana witu Mugikuyu tutikana muhura tutikana mwerekeria ciugo tutikana mwananga nwe na indo ciake kai kurathie atia na ndiroria atiriri ngirikia miaka 10 ya Mwai wa Kibaki ri atigire ruriri na gicigo gia Mount Kenya tugayanukite kana ni atucokaniriirie miaka 10 ya Uhuru ri atigire Mount Kenya tunyaganite kana ni atucokaniriirie na tigithurano Mwai wa Kibaki na Matiba mana cindanira giti gia president
na tutigayanyuke na tuhurunjike. Mwai wa Kibaki na Uhuru Muigai wa Kenyatta ri mana cindanira giti na tutigayanuke kana tuhurunjuke. Ona Uhuru wa Kenyatta na Martha Karua ri mana cindanira giti na tutigayanuke kana tuhurunjuke. Miaka ino iri kuma twauma githurano gia 2022 ri no yo kana niki giki gioka giatharia ruriri ruranyitirirwo ni atongoria miaka 20 twahurunjika tamai matheru weru-ini. Nä tå korwo tå kä geria kå rora maå ndå macio gå kä ra maå ndå mangä weyumirie kå rä a na mũcemanio må rarä naguo kå rä a Eldoret no tå kå rania ciägiä mũcemanio å cio no mwecimiwa tå gä coka mwena waku kwahå kana gå kå mwecimiwa Mathenge araria å horo waku gå tå mä te atongoria amwe makonekana ta me mwena wa president na no wega njuge haha mwena ũrĩa rĩngĩ mwecimiwa Maina Mathenge arĩ kũronekana tarĩ guo we mwena wa president rĩngĩ na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Mwecimiwa mwena ũrĩa rĩngĩ ũrĩ na mĩario rĩngĩ rĩa ũkĩaragia na arĩa rĩngĩ mũkĩrĩ nao mũronekana ta mwena wa Gachagua, gatuma gaka deputy president arĩtie ũhoro wako rĩ na mũtaratara ũyũ mwerũ wa atĩ mũndũ angĩkorwo atarĩ mũtaratara-inĩ ndagathurwo kana ndakaheo kanya kau rĩngĩ nĩ mũingĩ nĩ karĩkũ? Thank you Kimano wa Ngonjiri. Mbere na Kenya mbejire mwiroreri ũraigua rũthiomi rũrĩa ndĩraria atĩ maũndũ marĩa makoretwo makĩgariũra na makĩoneka mahinda kwa mahinda na ũteti wa kĩrĩma ti ũndũ mũgeni nao ona hanini. Tondũ ti ũndũ ũthiĩte gatĩna kanini nĩ ũndũ ũkuĩte gatĩna karaihu. Na no wega kwĩra mwĩroreri atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũthuri wĩtagwo Gachagua erire andũ kwĩna gatũma mbere rĩ gatũma ti atĩ gũtiarĩ. Tondũ rĩrĩa thirikari ĩno yabomirwo tũĩ atĩ ithuĩ ta kĩrĩma rĩ tũrĩ andũ arĩa metagwo main partner na nĩkĩo kĩrĩma gĩtiaheanire condition ya gũcaria mbathi ya gũcemania na William Ruto. Maingĩrire mbathi ĩmwe hamwe tondũ matuĩte cira atĩ ĩno nĩyo mbathi yao na twĩ equals. No nĩ gwacenjirie makinya andũ me thabarĩ-inĩ na gũkĩonania matharau. Na matharau reke njuge ndingĩenda kuorota mũndũ ona ũmwe tondũ mahinda maya ti magũtira tũkĩorotana na ciara. No uge matharau maya marĩ ma mũthemba ũrĩkũ? Ũngĩenda kũmenya matharau harĩa mambagĩrĩria rĩ nĩ kwagĩire mahinda ma mĩario ya Kenyararano. Ũkĩgĩa mĩario mũnene agĩcera kũndũ gwĩtagwo Nyanza na Nyanza nĩ amĩkire pronouncement nĩ kwarĩ na mĩario yatagwo ya shareholding na akiuga mũndũ ũra propagate shareholding akiuga icio nĩ backward politics. Na akiuga andũ acio rĩ na akiuga mũndũ wa mũthemba ũcio nĩ andũ mataramenya mũndũ ũtaramenya ũrĩa areka. Na ndacũthĩrĩria mĩario ĩyo rĩ ndamĩthima ngĩciria no ũraria ũhoro wa shareholding. Ndeciria ũhoro wa shareholding tondũ ũhoro ũcio nĩ warĩtio rĩngĩ nĩ mwanake wĩtagwo Soro wa kũrĩa Gĩthii. Akauga politics of shareholding is overtaken by event. Akiuga no wega ũguo no nĩ kũrĩ mĩario yendaga kwario na heshima kidogo tondũ rĩrĩa thirikari ciabangirwo kana thirikari ya coalition ya KK yabangirwo rĩ arĩa manegotiated othe manegotiated na percentage. Ũguo percentage ĩyo ciarĩ shareholding. Nĩkĩo kuona ngona Western Kenya agreement yao yarĩ 30%. Na no mũhaka mangĩakorirwo atĩ mwahota ku attain kũrehe support ya kura 30% of Western nĩ tũkũmũhe gĩkĩ na gĩkĩ. Mount Kenya gũtuĩkaga ndĩandĩkanire tondũ yarĩ equals. Koguo nĩ kuonania mũndũ ũrĩa warĩ president na kĩrĩma marĩ one team. Ciarĩ timu igĩrĩ. No timu iria ciothe ciacokire gũka cikĩandĩkana na agreement ciothe ciarĩrĩirie percentage. Koguo kĩrĩma kĩarĩ gĩa kũnegotiate nao gĩtiarĩ gĩa kũnegotiate tondũ thirikari yakĩrĩ yao. That's what I mean. Njĩtĩkĩria ngũrie yarĩ percentage on equals
Yes. Kana wauga on equals. But on what basis? Yani na gikiro kiriko. Gikiro Nĩ ni kĩĩ kuga kĩarĩ atĩrĩrĩ, gĩthimi? thutha wa kũrĩha andũ mathirĩ aya ngiri kĩrĩa gĩgatigara rĩ nĩ kĩanyu. Of course yes. Tondũ nĩ mwagĩcarĩrĩria andũ a kũihũria. Before ihinda rĩrĩa mũnene etĩkĩrire kũhingũra coalition nĩ augĩte ndekũgĩa na coalition ĩngĩ. No nĩ akinyire ihinda political perception ikidictate ati no mũhaka ahingũre kĩ mũrango ahingũrĩre acio angĩ magĩtonye na nĩguo encourage gũka kwa mũndũ wĩtagwo Mudavadi gũka kwa mũndũ wĩtagwo Wetangula na thuri metagwo Mutua makĩrĩ thĩinĩ wa Azimio makiuma na mũthuri wĩtagwo Pa wa kũrĩa gũgwĩtwo Kilifi nake akĩruka magĩjoin ũgĩũka thuri angĩ metaga Farmers Party na twama tũngĩ tũgĩgĩũka twama tũu tuothe tuokire rĩ gũtirĩ mũndũ ũtanegociataga na agacaina memorandum no ithuĩ na mũnene tũtirĩ memorandum twacainanĩire tondũ twakĩrĩa na thirikari no mweshimua reke tungũrie tondũ no agĩcoka harĩa thutha na nĩho ngwĩciria ũrauga nĩho kĩhumo kĩrĩ angĩkorwo ihinda rĩu acio nĩ mekiranĩire ngirimiti na kĩrĩma gĩtiĩkiranĩire ngirimiti na ihinda rĩu nĩ ta kũringana na ũrĩa ndakũnyitana no ũkĩnũnge nĩ ta mwamenyire hena gathĩna kaumĩra nĩ ũndũ wa andũ aya marehwo hĩndĩ ĩyo gathĩna kau kaumĩrire ihinda-inĩ rĩu gawana gathĩna ti gũkagokire every one of us ndarĩ hĩndĩ angĩareganire na kũhingũra kwa mũrango ũcio tondũ mũrango ũcio warĩ na big plus meri no mũkorwo mwĩ meri-inĩ mũcoke muge mũkũhinga mĩrango mwe kũhingũrĩra angĩ mwĩkore mũkĩmis kana mũkĩmistruct rĩu andũ rĩrĩa makinyire ihinda tondũ kwarĩ timu ithatũ timu ĩyo yarĩ ya Kalonzo Musyoka na mũndũ ũgwĩtwo Mudavadi na Wetangula nĩ yonekanire timu ĩyo ndĩkũrĩkia thabarĩ koguo nĩ go split in the middle koguo ũngĩagire gũkorwo ũyũ mũndũ ũratega gĩcunjĩ kĩao gĩtuĩke gĩkũgwa mwena ũmwe rĩ then it was a political miss tondũ kũu mathiĩ political perception the plus koguo there was a big need ya gũtigĩrĩra bathi ĩyo yatũkana ona no wamegaga gĩcunjĩ nĩgetha onawe gwaku korwo ũkĩrĩ plus wale politically na nĩkiuga nĩkĩo tondũ mbere ĩyo gũtiarĩ na memorandum citũ rĩ ona mahinda macio gũtiagĩrĩ na meciria ma gwĩciria kũ make memorandums at that point na mũndũ gwĩtwo Ngũnjiri njuge tũgĩgĩciria ũhiki ũcio nĩ mwega na ũrĩa ũhiki ũcio wathire na thuri na mwathani agĩkĩhe andũ acio metagwo KK faction na bathi ya gũkorwo makĩiyũkia ũcindi njuge atĩ gũtirĩ mũndũ wonire kĩndũ tagwo political mischief na ũrĩa itĩ ciagairwo wega tigane thutha ũcio rĩu gwacokire kwambĩrĩria gũkũra tũũndũ na rĩu thĩna ũrĩa wokire tondũ ndimenyaga kana nĩ guoya kwagĩire kana nĩkĩ kwagĩire no nĩ kwagĩire na kĩndũ gĩtagwo a target ĩroreirio mũndũ wĩtagwo deputy president na target ĩyo mĩario ĩkĩambĩrĩria kuma ĩkĩambĩrĩria gũka mĩario ĩkĩambĩrĩria gũka na wamĩthikĩrĩria rĩ harĩa yathire ĩkĩnyitĩra thing'a nĩ kĩharũ ũgĩtuĩka rĩu ambunge makiuga arĩa makĩrĩ gĩikaro kĩu makiuga gũtingĩhoteka atĩ presidency ĩkorwo nĩ Nyĩrĩ na Kiambu koguo nĩ gũkũbatarania ihinda rĩrĩ Gachagua serve one term na second term ya president ĩkorwo kiuma Mũrang'a nĩgetha nao magĩe na ihinda rĩa ũkorwo mena opportunity ĩyo tũbara tũu twambĩrĩria hau tũtiahorire twathire ona mbere tũgĩakĩrĩria mwaki tũgĩakĩrĩria na njuge thutha wa gũkorwo nĩ wona gatogo gagĩakana rĩ wĩta mũteti ndũngĩciria no nginya ũgeciria ndogo ĩrĩa arauma kũ kana mwaki ũcio ũroneka ũgĩthegea harĩa ũroima kũ hinya ũrĩa wa andũ arĩa menaguo rĩ ũroima kũ na ndiera gũcokera kũrĩa tumĩte tondũ nĩ mũĩ na njuge atĩ nĩ gwakorirwo gũkĩonania dalili cia gũkorwo atĩ kwĩ mũteti ũraheo ndege every weekend agathiũrũka nayo
bururi guothe ya Kenya kuria guthie ndageo ndarekira maguta ndageo na ndageo ya president koguo onawe ta mundu witagwo deputy wake ri ndungikara we uragia kiuria kai gwi kindu kirarugwo kana niki kirathi na mbere urageria kuga mwashimiwa rĩngĩ nĩguo ngorwo ngĩthiĩ kwĩ mwashimiwa Mathenge president ena guoko anyitĩte thĩinĩ wa haro iria ciĩ Mount Kenya wa kerĩ na rĩngĩ na njĩra nguhĩ kĩrĩma na tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ kĩrĩma tũraria ũhoro wĩgiĩ mũingĩ tũtiragia ũhoro wĩgiĩ atongoria arĩa marakĩonekana ta me thirikari-inĩ na njĩra ya gũkorwo mathurĩtwo mũingĩ we thirikari-inĩ nĩ wagĩrĩire kwamba gwĩtĩkia ũndũ ũmwe atĩ tondũ mũingĩ ũũ nĩguo wathurire thirikari na ti andũ othe mũingĩ mathurire thirikari no thirikari thutha wa gũthurwo rĩ ona percentage ĩtakorwo ĩkũhete kura ĩ mũteti ĩtuĩkaga converted tondũ ũgĩkiuga atĩ gwĩ thirikari ya mũng'ethanĩro na thirikari ya sitting once you swear gũcabu andũ othe koguo ndĩrauga andũ othe arĩa makĩrĩ kĩrĩma makĩrĩ thirikari-inĩ matirĩ nja na ona ndigwĩciria hena handũ tũkinyĩte gwakorwo atĩ nĩ mũingĩ wa kĩrĩma wĩna thĩna thĩna ũrĩ thĩinĩ wa atongoria no ndũrĩ thĩinĩ wa arĩa metagwo atongorio koguo atongorio matirĩ na problem. Thank you. The problem is in the leadership. President nĩ ena guoko anyitĩte maũndũ-inĩ maya ndũngĩmũheria mũno koguo ena handũ ndũngĩmũheria mũno haro-inĩ icio tondũ haro icio itirĩ kũndũ gũkũ Kenya. Alright. Mweshimua kuma kuria Nyeri tauni nĩ tũgũkorwo tũgĩcoka kũrĩ we hena maũndũ maigana na deputy mweshimua kuma kuria Embakasi North akorwo akĩgweta makĩgĩmainie na ũteti ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere na nĩ ngũgwetete ũhoro wĩgiĩ mũcemanio ũrarĩ kũrĩa Eldoret na ngwĩciria warĩ ũmwe wa arĩa magĩthiĩte kũrĩa ũguo no ningĩ no tũgũkĩgeria tũmũrĩke maũndũ maigana na mbere ndaya mwĩroreri wa Kameme TV tũrathiĩ na mbere na gũkwĩra atĩ ona tũkĩaragia ciĩgiĩ ũteti no tũrakũhe kanya ga gũkorwo atĩ nawe nĩ ũkwĩhotanĩra wagatũĩ kanyamũ ũngĩhota gwĩbanga nako ũngĩthiĩ thimũ-inĩ yaku hihinye *317# wĩkĩre gatagatĩ ga ciringi 70 na ciringi 1000 ũcoke ũcagũre gatagatĩ ka box ĩmwe na ya gatano kana box namba 1 na box namba 5 ukire na mweke wa kwĩhotanĩra ciringi 500 kuma gũkũ gwa Kameme TV na nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere ũguo tũkĩanagĩrĩra arĩa magũkĩhotana *317# na ũgekĩra ciringi 70 na gatagatĩ ka 70 na ciringi 1000 gacoka gacagũra boxi gatagatĩ ka namba 1 na namba 5 ũkĩhotanĩra ciringi 500 mbeca na tũrĩ oro hau mbeca-inĩ icio nĩ tũkũreheire mũbango mũgima wa gũkũmenyithia atĩ rĩu kũrĩ na kĩhonia kĩa mathĩna ma kĩmbeca marĩa ũngĩkorwo ũgĩtindĩkana namo na nĩ kũgerera kũrĩ bengi ya NCBA na bengi ĩno nĩ ĩrakũrehera mwanya wa gũtigĩrĩra atĩ maũndũ maku ma gĩbiacara nĩ marore wega nĩ atĩ no ũkorwo wĩna mweke ũcio wa kwĩyoera ngombo okorwo nĩ ngombo ciĩgĩmainie na maũndũ ma kũgũra ngari maũndũ ma kũgũra macini citiganĩte macini cia thibitarĩ macini cia ũrĩmi nĩ ũkũhota gũkorwo wĩna mweke ũcio wa kwĩyoera ngombo ĩyo kũgerera bengi ya NCBA na rĩu ningĩ no maragĩkũmenyithia atĩ mbeca iria mangĩkũrĩhia he tũbeca tũrĩa ũigaga kũu ũguo nĩ maragĩthiĩ ũguo mahũrĩte ithanwa na njĩra njega nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mbeca ciaku ningĩ citiragĩthiĩ cikĩnyihaga ũigire ciringi 10,000 ningĩ ciagĩthiĩ o cikĩnyihaga nĩ ũndũ wa tũbeca tũrĩa rĩngĩ tũkĩrĩhagio hau igũrũ na makĩria ma ũguo nĩ atĩ bengi ĩno rĩu nĩ hingũrĩte honge citiganĩte iria cirĩ hakuhĩ nawe mũroreri wa Kameme TV kũrĩa taũni ya Gĩthũngũri nĩ nyũmba-inĩ ya K-Unit na kũrĩa taũni-inĩ ya Limuru nĩ nyũmba-inĩ ya Mombi House na nĩ hakuhĩ na nduka ya Farmers Choice no ngĩkenda gũkĩmenya tũmaũndũ tũigana na tũmaũndũ tũingaingĩ gũgĩkĩra macio ndatarĩria makĩgĩmainie na bengi ya NCBA no ũkĩhũre namba ĩno ya 0711 056 na 056444 0711 056 kana ũtũme email contact@ncbagroup.com na no ũgĩcere hakuhĩ na rũhonge rwa bengi ya NCBA rũrĩa rũkĩrĩ hakuhĩ nawe gũkũ studio ndĩna
mũmbunge wa kũrĩa Nyeri Town niwe Dan Mathenge na ndĩna mũmbunge wa kũrĩa Embakasi North niwe James Gakuya. Tũrathiĩ na mbere na kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũteti wa kĩrĩma gĩkoretwo gĩkĩonekana ta kĩragaga ũguo ũteti-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Mathenge no athikĩrĩria Mheshimiwa Gakuya akĩaria na gũkĩrĩ o tũmaũndũ twĩyumĩria. Wa mbere Kenyambe ngũrie Mheshimiwa, mũingĩ wĩ thirikari-inĩ? Mũingĩ wĩ thirikari-inĩ na mũingĩ ndũganĩte. Na no nyende hihi ũhere kĩrĩa kĩngĩtũma tondũ no nginya tũkona gĩthimi gĩa kuga tũrauga ũguo nĩkĩ? Mũingĩ wĩ thirikari-inĩ tondũ rĩrĩ, wa mbere mũingĩ ũyũ nĩguo wathurire thirikari, na tugaga atĩ twarora kura iria thirikari yaikĩirio rĩ, mũingĩ wa gwitũ wa kĩrĩma na harĩa mũgĩkũyũ guothe akoragwo rĩ, twathurire thirikari ĩno na kura gĩcunjĩ kĩa 47 harĩ 100. Na ũmũthĩ rĩ, maũndũ marĩa thirikari ĩreka nĩ marĩkũ? Tũthiĩ kwandĩkanwo mawĩra kuma cabinet, mawaziri, gũka ma PS na gũka nginya itĩ iria iheanĩtwo cia ambassador na itĩ iheanĩtwo cia machairman na mabodi ma parastato. Andũ aitũ nĩ tũramona kuo. Twathiĩ mwena-inĩ wa gĩthomo, twathiĩ mwena-inĩ wa ũrigitani, twathiĩ bataraitha-inĩ, twathiĩ project-inĩ, nĩ ũgũkora atĩ gũgĩtarwo mawĩra maroneka kana mararutwo nĩ thirikari rĩ, nĩ ũrona president agĩũka icigo-inĩ cia gwitũ. Githĩ ndararĩ Mũrang'a ira kũguũria EPZ Kandara? Githĩ ndararĩ Kĩrĩnyaga? Githĩ ndararĩ Embu? Na ngwĩciria ona gũkũ kũngĩ matũra maya mangĩ no egũthiĩ o ta ũrĩa arathiĩte kũrĩa kũngĩ. Reke tũngũrie Mheshimiwa oro hau. Maũndũ macio ndĩraigua ũkĩaria Mheshimiwa rĩ, na ngwĩciria hau nĩho deputy president arokĩra, na ndikĩrĩ haha kwaria ũhoro wake kana kũmwarĩrĩria. Nĩ ũhoro wa gũthikĩrĩria nĩ atĩa mũingĩ ũrauga? Mheshimiwa wathiĩ macinani wathikĩrĩria andũ makwĩraga no marũmĩrĩire thirikari, maroiga atĩrĩrĩ, kwĩna ũritũ mũtũrĩre-inĩ na ti andũ a kĩrĩma, nĩ bũrũri mũgima. Marauga atĩrĩrĩ, mũtũrĩre rĩ nĩ mũritũ, no kĩrĩma nĩkĩo kĩarĩ na share ĩrĩa nene, nĩkĩo kĩarĩ na share ĩrĩa nene gũkĩra Rift Valley kũrĩa president oimĩte. Rĩu no cio nĩguo thĩna witũ, tondũ rĩrĩ, angĩkorwo tũtanathiĩ gĩthurano-inĩ rĩ, Mudavadi na andũ oke nĩ moka magayana mandĩkanĩra agreement ya gĩcunjĩ kĩa 30% rĩ, bũrũri ũyũ ũngĩ watigĩrwo kĩ 70? Kalonzo karĩ, Mutua okarĩ, Kingi okarĩ, mũndũ ũgwĩtwo Gĩthii mokarĩ, mũndũ ũgwĩtwo Pa akũrĩa North Eastern mokarĩ, harĩ 70 ĩno yatigarĩire rĩ, makĩgaĩrwo kĩ? Na koguo angĩkorwo ithuĩ twaiguanĩire na President William Ruto atĩ twarĩkia gwĩka mathabu maya mangĩ rĩ, kĩrĩa gĩgatigara nĩkĩo tũkagayana ithuĩ na andũ arĩa na supporters gĩcigo kĩa Mount Kenya na Rift Valley, tuge ũguo, tondũ nĩkuo president akiumĩte. Twatigarĩirwo nĩ gĩcunjĩ kĩigana atĩa kĩrĩa tũragayana? Kwaritũha rĩ, ti ithuĩ iki kũritũhĩire, tondũ igoti rĩetio rĩ, rĩtiretio o mũgĩkũyũ arĩ wiki, rĩretio bũrũri mũgima. Bataraitha ĩno ĩrĩ na thĩna yendio rĩ, ndiendirio gwitũ gwiki, ona inegene rĩaumire mbere ya riumĩre gwitũ rĩaumĩte matũra marĩa mangĩ. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, ona ũrĩa ũrũgamĩrĩire rĩ, waziri rĩ, oimĩte gwitũ kĩrĩma. Mũtũrĩre nĩ mũritũ, na mũtũrĩre wa ritũha rĩ, thĩ ng'ima rĩ, mũingĩ worotaga thirikari ĩrĩa ĩrĩ gĩtĩ-inĩ. No nĩ kuga atĩ mũingĩ nĩ watiganĩria thirikari warega. Mũingĩ ũngĩregana na thirikari rĩ,
wambaga kuga atiriri ithuĩ igoti tũtikũrĩha na ti rĩrĩ rĩmwe nĩ igoti rĩothe tondũ thirikari ĩno rĩ ndĩratũtungata no ciana citũ no irathiĩ thukuru ona korwo no kũrĩ mathĩna ma arutani andũ aitũ no mathiĩ thibitarĩ rĩ no mararigitwo ona korwo gũtirĩ hĩndĩ ciothe kũrĩ ndawa ona korwo nginya mandagĩtarĩ rĩ no marateta ũhoro wa mĩcara. Reke ngũrie oro hau mheshimiwa, ona njĩra ĩyo tu ya kũgeria gũthima kĩrĩma kana hihi gĩkĩrĩ o thirikari-inĩ ũmũthĩ gĩthurano kĩngĩtio mheshimiwa rĩ kura icio ciĩragwo ciaumire Mount Kenya gĩcunjĩ kĩnene ũguo rĩ kĩrĩa kĩaumire rĩ no uge atĩ gĩcunjĩ o ta kĩu no gĩthure thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo thaa ici? Thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo thaa ici rĩ ĩrĩ hatĩka-inĩ na maũndũ marĩa mamĩkĩrĩte hatĩka-inĩ rĩ mamwe rĩ ti ũndũ wa thirikari ĩno tondũ ta mathirĩ rĩ makĩrĩ ma thirikari ĩno ĩrĩ iki nĩguo na ona ũrĩa ũngĩũka aikarĩre gĩtĩ ũmũthĩ kĩũria kĩa mathirĩ agagĩkora kĩrĩ metha-inĩ nerwo atĩrĩrĩ warĩkia kũngania magoti mothe ma bũrũri rĩ kĩndũ kĩa mbere ũtaneka ũndũ ũngĩ nĩ ũrĩhe mathirĩ. Koguo gũtiramakania no gũka ũritũ ũrĩ kuo ona korwo ti President William Ruto ũrĩ gĩtĩ-inĩ ũritũ ũrĩ o kuo. Hihi ũtiganu rĩ nĩ kana nĩ kũrĩ na meciria mangĩ marĩ gĩkĩro kĩa igũrũ kĩa ũrĩa tũngĩreka rĩu na rĩu rĩ niĩ ndĩrona ta tũrĩ na mweke ũcio tondũ andũ arĩa matũire marĩ mwena wa Raila na nĩguo tũire ang'eng'anĩte na gĩtĩ gĩa gũtongoria bũrũri kwa ihinda inene rĩ nĩ marokire thirikari-inĩ na Raila araugire atĩrĩrĩ ndĩramũheire andũ arĩa marĩ na hakiri cia igũrũ biũ kuma gwakwa moke matũteithĩrĩrie. Ũguo twĩna ihinda rĩa kũrora ũnyitanĩri ũyũ rĩ ũgũciara matunda marĩkũ. Ndaiguaga andũ arĩa mang'ethanagĩra na arĩa twasapotaga William Ruto makĩũria atĩrĩrĩ kĩrĩa mwarĩrĩirie na William Ruto igũrũ rĩa kĩrĩma rĩ nĩkĩ twĩrei. Na angĩkorwo twambĩrĩria kuona Mudavadi oka na ngirimiti ya 30%, tukiona Mutua nĩ oka, tukiona Kingi nĩ oka, tukiona mũndũ ũgwĩtwo wa North Eastern nĩ oka, nĩ twagĩrĩire kwĩyũria totongoria haha ya moka rĩ na mandĩkanĩra rĩ na ithuĩ tũtiandĩkanĩire rĩ hihi haha harĩcoka haikare atĩa nĩ tũbatiĩ gwĩcokera ona ithuĩ tuone kana nĩ twagĩrĩire kũgĩa na agreement. No aheanire meciria ta macio rĩngĩ kwĩ deputy president ihinda rĩu arĩ running mate hĩndĩ ĩyo rĩ harĩa deputy president atuĩkĩra running mate rĩ twaingĩra o gĩthurano-inĩ nĩguo na twaingĩra gĩthurano-inĩ kĩama-inĩ ũguo ũhoro wa ithuĩ gũthiĩ kĩama-inĩ warĩ mũrĩku na mũthiru. Angĩkorwo twarĩkia gũkĩingĩra thirikari-inĩ o haha deputy president augire nĩonera gatuma rĩ nĩ gĩikaro kĩrĩkũ atwĩtire ithuĩ ta andũ arĩa angĩ tũthurĩtwo nake atwĩre gatuma gaka rĩ gatari ũũ na koguo rĩ tũgĩthiĩ thirikari-inĩ ĩno rĩ nĩ tũkũbatara ũgĩ nĩ tũkũbatara mũcemi rĩ akorire mũkungi na irĩaga na mbugi ona kũrĩ ũgwati mbugi itũ rĩ yatereire mũrihaha ona rĩu tũkinyĩte haha rĩ na cikaro iria ciothe thiĩte nĩ ndĩroria atĩrĩrĩ gĩikaro gĩkĩ gĩa atongoria ithuĩ aya a Mount Kenya rĩ gĩa kwarĩrĩria tumĩte ha mĩaka ĩyo ĩrĩ rĩ nĩkĩ tuonete na nĩkĩ twagĩte tũrĩ ha rĩu tũgũthiĩ ha na tũkumĩrĩra ha gĩikaro kĩu rĩ gĩkagĩa rĩ na gĩgetwo rĩ na tondũ deputy president nĩwe mũtongoria witũ rĩ niĩ guo nĩguo ndĩramũthaitha o hĩndĩ gĩikaro gĩkĩ rĩ nĩ atwĩte na ũhoro wa kwĩgwatia atĩ twacemania tũkwĩrwo nĩ ũkabira guoya ũtũragia ũkĩa mũciĩ. Thengio mũno mheshimiwa Gakuya reke tũrutie oro hau mheshimiwa arĩkĩrĩria ũhoro wĩgiĩ gĩikaro kĩngĩtio gĩa kwarĩrĩria na gĩtanĩtio rĩ kĩndũ ta mweri ũmwe mũthiru na hihi no
no ukinjire kana niguo kana tiguo ni kwari na mucemanio wekitwo na mucemanio ucio wekitwo gatagati ga president na atongoria a kuma Kirima-ini aria macemanirie ihinda riu na makiariria maundu maria maririirie ni wetitwo mucemanio-ini ucio mweshimiwa na mucemanio ucio waragiriria ki deputy president ni etitwo mucemanio ucio gatagati-ini ga kugeria gwetha kihonia ndinamenya ni uriku mucemanio wiga tondu munene wa bururi ni akoretwo agikara cikaro nyingi na atongoria Kirima na ni akoretwo agikara nao cikaro tofauti ni akoretwo agita region by region kana county by county atakora ni etire Nyandarua atakora ni etire Murang'a atakora ni etire Nyeri na it is his prerogative to make such a invite utikiri mundu ungi muria kiuria tondu bururi wothe ni wake na juga higa ikaro kiria ungirifa takiurageria kuga ri he gikaro gikarirwo kuo ni president na gicunje kia utongoria wa Kirima na kiari Muthaiga kwa waziri umwe we thiini wa thirikari umuthi na kiaragiriria uhoro wa acceptance ya gwitikira kugia no hiki ucio wa formality wa gukirehe baba thiini wa thirikari tiete tutiare na kuru kwa kahinda karaihu ati baba na William maranagiria na no riria thirikari yatuire itua ria kunyita baba baru nigetha mamusupport guthii yu muhango tocio tikuga ati muhango ucio waragio handu haria andu matararaniria na ni twakorirwo tukiwitness gikaro kiao na Museveni mena mithegi kuria Uganda na niguo koretwo kuna gikaro kuria State House ya Mombasa riria kwagire na kwaririria nigetha kugia na ndoko kwariririo mibango ya maundu maria Raila akiugaga irreducible na juge irreducible na juge mibango yothe nigetha guyakinya ni kwagia gikaro gia gukorwo ati gitongorio ni Kalonzo Musyoka na Kimani wa Icung'wa maundu macio mothe maumanire na gukorwo kwina miario ya thiaga na mbere koguo tutikiuga ati ni hindi no ya mwisho niguo Raila arokire no kuria ataragiukite na maguru meri na mwiri yes no Raila arario thirikari na ndikuga ati nie ndi no ndu munene ndirona ucenjetie kuma Raila atuhe mawaziri to no kuria wetangirira atuikire waziri tondu na korona arakugire no kwenda ri no ngiraheirwo ndikuona kira kingira tumire imwo akona aregure ni no tondu ni arana high hope cia korona yakuna na makiria ri aki opti gukorwo ndeguthie thirikari ni ta waziri agithie AU na thirikari wake onde ina era launchire campaign yake I wish him the best ni gioka nigetha ndikirire tukere fo mwana mubunge wa Nyeri juge gikaro kau gitiere na any surprise to no horo cio twakoretwo waritie kundu gutagwo PG na tukera munene ithuĩ tutiranyotoka horo wa hiki na akiuga mweta Kirima riu no we akiuga atiriri hatire mbango wa muthambato uriku tocio no ithuĩ no tukiona ndari no tuona ndariri reke ngurie mweshimiwa mucemanio uyu wetanirwo atongoria othe ka kuria amwe ama niona ndari mwite no ria ndorithia agenda ri ndierirwo no ngiuga riu tondu nikukoretwo kurakinyite hinda wakorwo ati he group irahakwo rangi wa Gachagua na he group irakihakwo rangi wa Royo riu gigiciria atiriri Kenya bendie gukorwo tondu ndahurira andu aria ndeciragia no makorwo metitwo mucemanio ucio ni ngaigua no tiete o akirima ya kirima ngimenya riu korwo ndimwite mathire tondu munyaka utawo jeni yoriku ya Nakuru na munene aceraga kuo koguo ni makoretwo State House muthenya ucio magikiuma othe makira na mathiku mathie mucemanio koguo nake atari mwite ri agikora ku mweshimiwa reke ngurie tondu president deputy president akoretwo akiaria horo wigie kunyitithania Kirima na ndathikiriria muheshimiwa Mathenge kuma Nyeri ndaigua tauga deputy president etie gikaro gia kwaririria undu ungirehe atongoria hamwe okone ndamuthikiriria wega ugithikiriria deputy president ni uiguite ta enondo afangite ungituika ati ni egweta mucemanio wa atongoria othe aria makihakitwo rangi wa president na aria mahakitwo rangi wa deputy president ni ngiregiwa no kimwe
tondu nitwiguithania na mubunge wa Nyeri ati kirima gitiri na problem thina wina atongo wina atongoria na ngakirora nguga ati kono tuheane ugitio kinini ri twetekere hena mundu umwe witu ungikorwo niwe ukire na gaturu kanene nene ungicokereria yangire tukirege korwo na thina ni kwaga gukorwo ati tiraheana itio iriku icio ati no gukorwo tondu ona gukorwo tutire twahota gukorwo tukia na kokasia kirimari ni tondu wa egos icio wakora ati kuri andu ati twagia na gikaro ta kiu na wira wao ni kuhurira ndio rege tuthimo mucemanio ucio mutigathie mucemanio ucio mutigathie ona mageterwo indo nigetha matigathie ki macina mucemanio mahenya macio na macindano macio ma gitaru kiu ri maikorwo ni ngayukano nene muno itumite kinya hau tondu ha mundu reta kuigua county ino ni ndroiga county ino na ni ndroiga county ino ni guti control muganyukano ucio ukaima kinya muthamaki ucio wa kirima kindu gitagwo itio no andu magitikira kunina egos icio ri meyurie takirimao meha na mendaga gucokanira merani ata tondu waigurwo wenda gutindika kabathi gaku wiki na hau ucio ungi gake na hau ucio ungi na ithuothe tukerana aria angi makigaya ni gukorwo macokanirire ithuiri twikire tukainukia in short njuge nie ndikuona hena mahitia gukorwo kwina gikaro kia muthemba ucio na no njuge to muhaka giukia andu othe no ni hagire ko hena attempt ya kuria gukireki hamwe na munene ucio ni agire gukorwo na ihinda tariu ete andu akiothe wa gwitikira gukikitikira gwika atia wa kwiregera ri eregere emwite na ruo ndio rucio ndungiuga ati ndunetwo na witirwo na ndirecia to nginya gikaro ta kwi metha-ini ri twirane atiriri tutinathie gukorwo wakaugio umwe koguo na angi andu no magie na ihinda riao ya gukorwo andu makiitirwo na makiaria ona kuwa kiria mangienda ku achieve ihinda riria me thirikari-ini na ndreciria njira yo ti njira njuru hakwa mwene thengio muno mheshimiwa ni kwari na mucemanio wari Eldoret kiumia kihituku na mucemanio ucio tondu ni ndauthikireirie na ngigwa miario ya atongoria uri umwe wale mathiete mucemanio ucio mheshimiwa wa Laikipia East Mwangi wa Kionjuri ni arogamire na akiuga ati mutumitwo ni ambunge angita 60 na ngeba ngiyuria gwakinya atia mutumitwo ni ambunge 60 na muthiete muri ambunge ta 5-6 uguo regi marorete 10 acio angi mariko no regi hau tiho muno uhoro ri maundu maria meyumiririe ni uhoro wigie urumwe wa kirima o uria mheshimiwa akorwo agitariria hagicoka hakiumira kaundu kangi ka he mundu urageria kuga andu maume thirikari-ini no cio urageria kuga andu maume thirikari-ini Kenya bejoke hau ha mucemanio wa Eldoret ndumiriri iyo ya gucemania ta atongoria a kirima na ruriri na Gikuyu Embu na Meru haria yarumari nimwe ya ndumiriri iria aikari a Eldoret aria matwitite matuheire no ngiririkana ri hari muthuri umwe wa kundu ndika ne Band Forest ka ne Moi's Bridge wageririe kurugama akigeria kuga gite gutire mundu utangiikarira na no wa Rift Valley andu aria angi mokite nao makimukiria makimwira uguo tutirenda gwika atia kuigua turauga atiriri tucokanirire twaranirie akorwo turi na kionje ni gitu nitukurera ndumiriri na andu acio ri metanite niki metanite ni tondu riri marauga atiriri ithuĩ twathikĩrĩria tũrĩ gũkũ rĩ wa mbere twoimire kĩrĩma tũgĩũka tũgĩikara gũkũ tũkĩgũra ng'ũndũ na thithino itũ tũrĩmaga na thithino itũ tũrĩaga kĩo gitũ no rĩu rĩ ithuĩ twamũthikĩrĩria mũkĩaria kũrĩa kĩrĩma gatagatĩ ũrĩa mũgĩthiũrũrũkĩirie mĩario yanyu nĩ mũrehũra gĩthũri na mwahota gũtũma mũgũtũikia harĩa mũgĩkũyũ augire atĩ kĩamĩa kĩmwe rĩ imĩire ciothe nĩ kuoneka ta mũrang'ethanĩra thĩinĩ wa thirikari mũrĩ
na munene wa bururi gacira kau mwagera ri ithuĩ rĩ mũratũikio gwati-inĩ twamwĩta mũcokie ndũmĩrĩri ĩyo kũrĩ andũ aitũ atĩ ithuĩ rĩ gũkũ rĩ nĩ gũthũ ona tũkĩrĩma nĩ gũthũkũma tũkĩendia kĩrĩa tũkũrĩtie mĩgũnda itũ rĩ tũtingĩendia na Gĩkũyũ tũndagia na Gĩthweri gũkũ ithuĩ tũtũirie nĩ ũiguano wa ithuĩ na arĩa tũikaranagia nao ciringi itũ ĩrĩa ya bata mũno harĩ ithuĩ rĩ nĩ thayũ na koguo mũgĩka maũndũ marĩa mangĩ mũreka thĩinĩ wa rĩtwa na rĩtwa rĩa kĩrĩma tondũ inyuothe rĩ ndathikĩrĩria Mheshimiwa Gakuya rĩ arauga ũhoro wa kĩrĩma ndagũthikĩrĩria we Mwangi wa Kĩũnjũri na Maina wa Mathenge rĩ mũrauga ũhoro wa kĩrĩma mũkĩarĩrĩria ũhoro wa kĩrĩma gĩkĩ rĩ twamũthaitha mũririkane ithuĩ arĩa tũtarigicĩirie kĩrĩma tũtheremete tũgathiĩ nja kuma Ramu nginya Kapenguria kuma Kajiado nginya kona ĩrĩa ĩngĩ thayũ gũtarĩ thayũ bũrũri ũyũ rĩ ithuĩ kwaga thayũ bũrũri-inĩ nĩ ithuĩ tũhutagio tũrĩ a mbere kaĩ mwariganĩrwo tũrĩ ciana cia kĩrĩma mũtikae gũtwendia taria nyina na Juthubu makĩmwendia Mheshimiwa nĩ tũkwamba gũikĩria oro hanini no tũtanaikĩria na njĩra nguhĩ rĩ andũ aya to nĩ gwĩtana metanĩte ũguo ndaigua auga rĩ macagũrire megwĩta atongoria arĩa magĩthiĩte mahũthagĩra mĩthingi tio macagũrire gĩcigo gitũ kĩa andũ aitũ arĩa marĩ Rift Valley rĩ tũrĩ mũmbunge ũmwe nominated wĩtagwo Wainaina mũthuri wa kũrĩa Eldoret andũ aitũ arĩa marĩ kũu rĩ Wainaina nĩwe marĩirie na mamwĩrire atĩrĩrĩ agĩtwĩra ithuĩ twakwarĩria gĩtũmi nĩ tondũ William Ruto agĩgakũhe gĩtĩ kĩa nomination rĩ ũtuĩke mũmbunge wa gũthukio rĩ gũkũ Eldoret rĩ nĩ kũrĩ kaũndũ onete harĩwe na wĩna wĩtĩkĩrĩku mwena-inĩ witũ na mwena wake twathikĩrĩria rĩ mũno makĩria rĩ nĩ tũraigua ta kũrĩ andũ arĩa maratuĩka nĩ makuhanĩrĩirie na marerwo atĩ thirikari-inĩ rĩ marũgamĩte kana marathingata William Ruto akuma kĩrĩma andũ acio nĩo tũngĩenda meke atĩa moke na koguo rĩ bwana Wainaina rĩ oririe Laikipia Nyĩrĩ Murang'a Kirinyaga Meru nawe kũringana na meciria make rĩ acũthĩrĩria rĩ akiona kũrĩa ũcio nĩwe njiguaga mũno kũrĩa ũcio nĩwe njiguaga mũno noguo nĩguo ekire atĩa koguo atongoria nĩo marehaka Nyandarua niĩ ndiũ ũhoro ũyũ wa kũhaka rangi rĩ niĩ ngĩthiĩ kũrĩ William Ruto rĩ nĩ mũmbunge wa Mathira Rigathĩ wa Gachagua wa Ndwarire ũguo nĩwe wanginyirie hau ũguo wakorwo ndĩmũhake rangi rĩ nĩwe wahakire tondũ harĩa ndaugire nĩ ngwenda gũka kĩamba-inĩ kĩa UDA rĩ niĩ mũndũ ũrĩa ndaririe nake na akĩnjĩra njoke kĩama-inĩ kĩa UDA ambire kũndwara harĩ deputy president nake akĩndwara rĩu haha rĩ kwagayũkanire rĩ na haha kwagĩa ngayũkano rĩ o ũguo ndĩnyiki kĩũmbe ndatwarĩtwo harĩ deputy president rĩ niguo ndĩroria atĩrĩrĩ andũ aya angĩ tondũ hihi no njĩra ĩyo twagereire rĩ gĩikaro gĩkĩ gĩa gũtũtarĩria atĩrĩrĩ andũ aitũ gatuma gaka ndaririe ũhoro wako rĩ nĩko karĩa nĩguo nĩgetha tũtũnganie meciria maitũ na tũiguanĩre atĩrĩrĩ gatuma gaka rĩ tũgũkamũrĩka atĩa tondũ nĩ tũrenda ũtheri. Thengio mũno Mheshimiwa Gakuya nĩ egũtwĩra kana nĩ etĩtwo mũcemanio wa Eldoret nĩguo tũkĩmenye kana ũrĩa maũndũ magĩikarĩte na maũndũ mangĩ marĩa tũgũgĩkorwo tũkĩarĩrĩria reke nyambe ndirikanie mwĩroreri tũtanamba gũikĩria oro hanini atĩ kũrĩ ona mweke wa kwĩhotanĩra mbeca ciringi 500,000 angĩkorwo nĩ ũgũthiĩ thimũ-inĩ yaku hihinye 317 hash ucoke wikire ciringi 70 kana gatagati ga ciringi 70 na ciringi 1,000 ucoke uthure boxi gatagati ka 1 na 5
uri na mweke ucio wa gukorwo kihotanira ciringi 500 guku gwa Kameme TV. Ni tugukorwo tukianirira ahotani o tugithiaga na mbere uguo uteti uragithie na mbere oro uguo ucacite noguo tukire na atongoria guku studio ni tugukorwo tugicokereria hamwe nao twambe tuikirie oro hanini tugicokereria ni tuguthie uguo turorete kaundu kangi. Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwihotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Kambuni ya African Merchants Insurance Limited AMACO iria koretwo igiteithiriria a Kenya na insurance itiganite makinyitanira na MOFM na magakorwo na roadshow mwaki ya gucokeria a Kenya othe ngatho mwena wa Rift Valley. Roadshow ino ikambiriria Tuesday tariki 27 mwena wa Mulot, tucoke tuthie Bomet, Kapkatet, Light 10, Goine Road na turekererie Kericho Town tariki 28 wa gatano muthenya wa kere. Roadshow ino tukauma Kapsabet tuthie Chepterit, Mosoriot, Kapseret, Chepterit turekererie Eldoret Town. Nigoko cemania na atangathi a MOFM na umenye maige megie AMACO Insurance. Nyitanagira nanie DJ Kariz nanie Wangari wa Macharia o muthenya wa mwambiririo kinya gatano kurehera tafarira wendete ya kurekereria kodi. Kameme TV. Kuma thainya kinya thadita itia waku turuthie tikonge nego kugwa Kameme TV muthegi wa ro dire musemanio na ndira kinya dire musemanio na thiini wa ritwa ria Jesu mwanake ucio ni akuoneka na ndekura. Ithenya ria mundu urite ritingiorio ni mbeca ona kana utonga wa muthemba ungi o wothe. Nginya muthu tutitwamenya niki olire August 1998. Ciuria nyingi miaka yo ni mingi muno na marito utwirira kuria jeria maithori o hamwe na ihoru ikagumya family cia aria moreirwo ni endwa ao. Ohe mami uri wanjierire ngoro citu ni cikwendete o kuri uri coka mucii na twakuona ni tugukena. Ndaguthaitha Njeri tondu ona ndiakuhurite ngaguthukia ni miiko iri tu ndakuringite nayo nawe riu ni uhuraga twana twaku ndaguthaitha weumirie. Aria morite tukoruria nginya kuria mari tukamanyithania na family ciao. Bangu ndiye najua lakini mamu simjui. Maithori maru na kieha magatuika magikeno. Ndasa huyu ni ndugu yako akire mugambi wanyu. This is your sister. Sasa huyo ako hapo. Sasa huyo ndio mama. Wacha I want to surprise you. Huyo sasa ndio mama. Yeah. Hey, thank you bro. Nyitanira na ndagitari wa njanjo ya muturire Mani Nyari. Ithio mawira maya no Ngai uthuteithagia na agatuika maundu mega. Ukwagira muno. O muthenya wa Jumamothi ciehanda thinacara cia rucini nginyagia thaa 3 cia rucini guku gwa Kameme TV muthegi wa ruriri. Ngatho muno mwiroreri wa Kameme TV na turagithie na mbere na tafarira yari kiratha thiini wa ikereka ria kayo ka ruriri turaraniria na atongoria guku thiini wa studio
no kugeria guthimura thimo ya niki kingikorwo kirathie na mbere thiini wa kirima gikahana gatari kio gikoragwo gikihumo gioteti wa bururi wa Kenya. Uteti wa Mount Kenya titohoaga kuma githurano giki nginya kiria kingi icigo iria ingi ciothe cihana ta cihoreire, no gitaro kia Mount Kenya uteti ugakorwo ugithiete uhiuhite, no tugugithie na mbere niguo tukiigue maundu mangi maria magikorwo makihithite oroko mbere daya na Kenya nguririkanie horo wegie mbeca iria ngoretwo ngikwirira kuma rĩrĩa twambĩrĩirie ciegie atĩ ũngĩthie thimũ-inĩ yaku hihinye *317# uri na mweke wa gukorwo ukihotanira ciringi 500 angĩkorwo no ũgĩtume ciringi gatagati ka 70 na 1000 na ugikorwo ugicagura boxi gatagati ka 1 na nginyagia boxi ya 5 wina mweke ucio wa kwihotanira ciringi 500 iria ungigikorwo wina kanya ga gwika o kaundu kangi gagigitwarithie muturira waku na mbere, na ndiramenyithio ati twina muhotani uria wikite uguo na riu ni akihotete kwihotanira mundu ugwitwo Rose Waithira, niwe muhotani witu wa ikereka riri. Reke tukorwo tukiaraniria nake. Rose, ni urajigua kuhana atia kwanyu uriku na maundu maikaire atia? Gutire na urude mwana wa makogani Thika. Uko no thayo. Kwina heho Thika? Hasa ni kuna kariwa hanini kaheho haugugu gatagati-ini. Na no ugitumenyithie wa hotana mbia cigana na ni atia wekire thiini mbere ya uhotanite? Ngwingirite hau na *317 ndacagura gathandũkũ ka mbere ndekĩra 466 ndacoka ndona 100,000 na ndacokia ngatho mũno tondũ ici nĩ ikũhotithia ngũre gatuthi narĩ nyandĩke mũndũ ũngĩ akakĩndehagĩra kanyamu hwainĩ. Nĩ ngatho mũno. Na ũraiguĩka ta ũtarĩ ũrokĩra wega kana hihi ndũrĩ ũrameria kanyamu? Ndio ndĩrokĩra wega na ndio ndĩraharĩria kanyamu ingĩrĩa. Rĩu ũkwenda ũcanjamũke tondũ mũndũ wakĩnyita 100,000 rĩ? Nĩ harĩa ndikaiguĩke korwo ũtukũ. Auga ũciaria na mĩheho. Ingĩkorwo ũtukũ rĩ. Ona mwecimu anauga ũgĩ mbere ya hinya ĩ. Na kaindo koneku nĩ kendaga kũrorwo mũno. Ũkĩramata kĩrĩa wakĩona na nĩ ngatho mũno, na no ũgĩthiĩ na mbere na gũkĩhunjia ndũmĩrĩri o nginya kũrĩ arĩa mũgĩikaranagia nao. Umahunjĩria mũno na mũrathimwo. Thengio mũno mũno mũno. Ũcio etagwo Rose Waithira, nĩwe mũhotani wa gĩũthi gĩkĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Onawe no ũkĩgĩa na kanya kau ga kwĩhotanĩra ũngĩka ũguo Rose eka nĩ *317# ũgagĩikia gatagati ka ciringi 70 na 1,000 ũgacagũra box ya gatagati ka 1 na ya 5 ũkehotanĩra mbeca cingĩgĩkinya 500,000 na ũgagĩka kaũndũ gũkũ studio. Turamba kwaria ciĩgiĩ ũteti. Twĩna mũmbunge wa kũrĩa Nyĩrĩ town niwe Dan Mathenge, na twĩna mũmbunge wa Embakasi North James Gakuya. Nĩo turagĩthiĩ na mbere twaranĩirie na tutanamba gũikĩrio ro hanini. Mheshimiwa he kaũndũ kagwetwo nĩ mheshimiwa kuma kũrĩa Nyĩrĩ akĩarĩria ũhoro wĩgiĩ mũcemanio ũrĩa warĩ kũrĩa Eldoret, na nĩ akĩgeria kuga ũrĩa mũcemanio ũcio wetanĩtwo. Na ndikĩũĩ kana we nĩ wagĩtĩtwo mũcemanio ũcio mheshimiwa tũtigakĩambe gũtua cira kana ũkĩrĩ mũhake rangi wa mũthemba ũyũ kana wa mũthemba ũrĩa ũngĩ. Mbere nene bari kwĩkĩrĩra kĩa njuge Kĩmani atĩ ndikuona he mahĩtia na manini gũkorwo a segment ya atongoria maigana ona tondũ othe makire andũ a Kĩrĩma na arĩa me Eldoret kana arĩa me Lamu na arĩa me kũrĩa kona ciothe metagwo nyũmba taũni nĩ nyumaga hangathie Lamu rĩrĩa Lamu kwĩna problem tondũ no andũ itumeku koguo na andũ itũgũthie Eldoret kwaranĩria na andũ arĩa mekuo mangĩkorwo hihi marabiru ta kũngĩgĩa na threat nĩ ũndũ wa gũkorwo hihi nĩ ciaca nĩ irakana mwaki kũrĩa thĩna kuo gũgakorwo kwĩna threat nĩ kũndũ kũu nĩkuo kwarĩ gwakanu mwaki mũno hĩndĩ ĩrĩa kwakĩrĩ ithurano cia Kibaki na Raila cia 2027 na mwaki ũrĩa wonekire kũu gũtirĩ mũndũ ũngĩenda mwaki ũcio ũgĩcoka na koguo mangĩona gatogo hihi ta gũthiĩ mũno no makĩenda gũkĩũria atongoria kũrathiĩ atĩa tũrĩ o sawa tũtigagĩkũhobanĩrio na njuge gũtirĩ mahĩtia as much as atĩ mũrathiĩ gũcokia thayũ na kwarĩria andũ aitũ magĩe na peace
na make peace na andũ arĩa angĩ me nao niĩ ndikuona kuna problem no athikĩrĩirie mĩario na gũtikwenda kũmakania no na ũgũthiĩte mĩario ndamĩthikĩrĩirie na he handũ mĩario yakinyire ĩgĩtuĩka mĩario yakarario nĩ arĩa mathikagĩrĩria na makĩenda kũheana msimamo wao na ngĩenda kuga yes kũrĩ proposal ta ĩyo yokĩte ya kũgeria kuga to mũhaka tũrũgamĩrĩrwo nĩ mũndũ ng'ania then na agenda ĩyo ĩkĩhũrwo nĩ mũingĩ koguo ona ndĩakinyire makinya merĩ mũingĩ ũkiuga no ũkiuga Gachagua nĩ witũ na tũtigwenda maũndũ macio so ũhoro ũgĩkinya koguo kĩgoro nĩ gĩathire na mbere na gĩkĩrĩka no ndieciririe atĩ intention yarĩ ya gũthũkia andũ acio mũtwe no kũrĩ mũndũ wacinikire agenda ta ĩyo na gĩtuĩka agenda ĩtaheirwo mweke ona nĩ aramathikagĩrĩria ona njĩra ĩrakwĩra atĩrĩrĩ ngũgũrire rũrĩrĩ rwĩtagwo nyũmba harĩa ruothe rũrĩ they are united na andũ acio me kĩongo kĩmwe rĩngĩ na atongoria makorwo kĩ na problem na atongoria no mekwenda gwĩcokia magomano-inĩ ma njĩra meyũrie rũrĩrĩ tũrenda twĩna kĩroto gĩa gũkinyia kũ twarĩithie rũrũ rwa mwena ũyũ tũroretie na gũkũ rĩ tũrorithie rũrũ rũngĩ rũrũ rũrorete na gũkũ rĩ finally where are we na njuge meciria macio ti moru no ũngĩcũthĩrĩria nĩndĩrona mũmbunge ũngĩ wa kũrĩa mbere mũthenya ũngĩ wa mũthenya wa iyo na kĩoka ndĩronire akĩra andũ ake akamera rĩu nĩ gũkũgĩa na njatũkano kũgĩa na Mount Kenya East ĩikarie na Mount Kenya West na ngoiga gũtirĩ mahĩtia ona kũngĩkinya hau tondũ bũrũri no democracy no nĩ tũgũkorwo tũgĩcokanĩria kĩrĩmo ũrĩa deputy president arauga no ndĩroiga atĩrĩrĩ bũrũri no wa democracy we ũngĩendia idea kũrĩ andũ maigue rĩ na magũre rĩ iko sawa no ndĩreciria ona andũ acio ũrahekĩrĩra rĩ ti andũ makinyĩte level ya kwagwo menyo nĩ andũ mena ũmenyo koguo no marĩhotaga kũmenya nĩ mũtongoria ũrĩkũ ũramerekeria nduma-inĩ na nĩ mũtongoria ũrĩkũ ũramerekeria ũtheri-inĩ tondũ as we speak ndigwĩciria he mũndũ ũngĩthiĩ kwa advocate he mũndũ wĩtagwo Mũmĩrũ Mũkĩrĩnyaga Mũembu na Mũgĩkũyũ kũmahe kĩroto gĩa gwĩciria ũndũ mangĩ separate tondũ kuma harĩa tũmire tũtine witũ kinya harĩa tũrĩ tũtirĩ twagayũkana na gũkorwo na ũrũmwe ũcio nĩ tũmĩte tũgĩe na achievement nyingĩ mũno na ũngĩrora kinya kũrĩa agema yarĩ kinya harĩa tũrĩ ũmũthĩ ũmonja ũcio nĩ ũkahota gũtũma atĩ twatindĩka ndama itũ twĩ hamwe tũka-achieve ũũ ndĩreciria ĩyo tiyo njĩra ya gũtindĩka andũ aitũ twagĩrĩire kũmatindĩka na njĩra ya kũmacokanĩrĩria na kũmatua kĩndũ kĩmwe ona kũgeria gwĩkĩrĩra ũhoro ũcio wa ũmonja ũhoro ũcio wa ũrũmwe na nĩgetha ona rũciũ rwitũ rũkorwo rwĩna baita mũno makĩria tondũ mwetinia gacunjĩ rĩ mũgũthiĩ gwĩtumĩrĩra mũrĩike nĩ mũkinya nĩ mũkũhega gĩtĩo mũrĩike gacunjĩ kau na nĩho mũtino ũrĩa tũtangĩtĩkĩra kũingĩrio wa gũseparatwo na noguo ndakwĩra kwarĩ na mũbango wa kũgeria gũtinangia kĩrĩma na counties atĩ region ĩno gacunjĩ gaka karwo haha no ũhoro ũcio nĩ waremire tondũ andũ arĩa metagwo andũ a kĩrĩma ene nĩ maregete acio nĩ marenda gũikara me hamwe mheshimiwa ũmwe wa maũndũ marĩa maumĩrire kũrĩa thĩinĩ wa mũcemanio ũcio wa Eldoret nĩ gũgĩtuĩka atĩ kwĩna atongoria marenda andũ a kĩrĩma maume thirikari-inĩ ndikĩũĩ kana we wĩna ũmenyo oro wothe wĩgiĩ mũtongoria ũrenda andũ maume thirikari-inĩ mĩario ta ĩyo nĩ yacokerirwo nĩ wa igũrũ rĩrĩa mũnene wa bũrũri ararĩ Kĩrĩnyaga na nĩ yakararirio na njĩra nene mũno nĩ deputy president na akĩũria atĩrĩrĩ niĩ ta deputy president angĩkorwo ndiguĩte na ndiugĩte rĩ no ũngĩ wĩrĩte andũ atĩ twĩna mũbango wa kuma thirikari na thirikari ĩno nĩ ithuĩ tũrathondekire tũngĩkiuma thirikari-inĩ atĩ na thirikari nĩ ithuĩ ĩno nĩ ithuĩ tũramĩthondekire koguo mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo hihi akĩrehe propaganda cia kwĩra andũ tondũ kwĩna kĩndũ gĩtagwo kũ-mistake tondũ andũ nĩ makoretwo makĩenda gũkua mĩario ya Gachagua makĩenda kũmĩhunjũria hanini kwĩra kĩrĩma gĩcokanĩrĩre ndarĩ handũ ĩrĩte kĩrĩma gĩcokanĩrĩre kiume atĩ tũcokanĩrĩre tume amera tũcokanĩrĩre ũrũmwe witũ nĩguo hinya tũhote kwarĩrĩria agenda citũ na tarĩu ũngĩenda gũkĩenda agenda citũ nĩ kĩrĩ nĩ kĩrĩ ũmũthĩ ithuĩ tũhotaga kũgetha gwitũ tarĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ chairman wa caucus ya kahũa nĩ ũyũ wega tarĩu kahũa getagwo Cherry Fund mwaka mũgima nĩ karahotire kwaga gũkinyanĩria ikĩro cia mbia birioni 4 iria twĩrĩirwo tũraherwo milioni 500 handũ ha 3.5 billion birioni 3.5 irora cirora nĩkĩ twĩkuo na nĩ ithuĩ atongoria tũrakinya handũ kwĩna aggregation county aggregation centers gwitũ nĩ ciambĩrĩirie gwakwo
igacoka igakorwo mwaka no wathira mbeca ikaga itinaheo mbeca itinaririzwo koguo aikorwo mibango teo taru nyamu irare kugururio ira Murang'a ndire na mbia budget yo rathirira last financial year kuraheanirwo milioni 300 koguo mbeca icio irora makiria ma bilioni 2.5 itanoneka mwaka uyu twagia turai na bilioni 1.8 cia flagship 6 na irira hotire kuhituka budget ni 1.2 koguo tuna flagship 6 ri twaciruguria ciothe ni riko tugwaka na we have only 1.2 tugukorana nyamu cietagwo white elephant na niĩ ndigikana kiu tukio giakwa twina Busia ni guthira thi na mbere giakwa twina nyamu etagwo Eldoret twina Kirinyaga twina Murang'a twina Kwale na tugikorwo tukuhuthira 1.2 that is my purview then turoiga tutiru tureka tondu 1.2 ndikinyite kurikia mwe mweshimua leke ngorie tondu ngakiuga in short ici nicio development agenda iria twagire kurania ta kirima maundu maari to kuria guge mbeca ni irakinya hari cia gwitu irorera ha thank you mweshimua age deputy president darari ora aleti horo wa kauga na ndora ta wetagwo guo na mweshimiwa tugia na kindu gitagwo government andu othe moke ithanduku moke hamwe nikaroco kungathia ri ona kiarare wa thirikari cio metagwo kijana wa Malwa ona marare a thirikari na nĩ mahetwo ci mũgwanja intoto koguo marakira guka irakiura itha mundu witagwo baba na ngoiga ndungiuga ati opinion yao kuri okete mathabu mao marona tutikwa ofeno ithuo tutigutukana tugikara uguo tuhana na ndireciria ati aikorwo munene ni aruga andu macokanirere ri kuri na thina ungi wa ukorwo andu acio angi magitigwo na hau nja makiuga ona ithuo tutigicokanira na aria angi koguo ona acio angi ri ndugu ni thina mbere guturwo thank you muno yes tondu utatu wa rucio gutire mundu ui yes thank you muno mweshimiwa niko irehe okerehe ni tukiona na maundu mego githie mweshimiwa nderwo ndina ndagika igiri no ni ngwenda nguhe kanya gaka unjire deputy president kuringana nawe niwe kingpin wa Mount Kenya kiuria gia kingpin ni gikurema gucokeka gitumi ni tondu riri uthamaki ni ri kiuria giki gia kingpin ugikuyu-ini ri kiroimire ku kirarehirwo no na kirarehirwo gikienda gutwerekeria ku hindi iria turari na Uhuru Muigai wa Kenyatta ari president ri na Mutigaire Mwai wa Kibaki ari retired president ri kwagire kugia na ndereti ya kingpin niki riu turi na retired president Uhuru Muigai wa Kenyatta na deputy president Rigathi wa Gachagua nirio kuragire na ndereti ya kingpin hindi ya Kibaki na Matiba ri uhoro wa kingpin wagire kugia niki aria mararehe ndereti ya kingpin ri maramirehe marina methugunda mariku na makienda kuhuthira giti kiu gutwerekeria na gutumiriria ku umuthi njugaga atiriri na njokere ringi muteti thirikari-ini ya Kenya Kwanza urio rina giti kiria kiri iguru biu thirikari-ini ri ni Rigathi wa Gachagua na koguo hari maundu ma ruriri thirikari-ini niwe ubatie gukoragwo ari giti-ini kia mbere gututeithiriria guthingata na kurumirira na ona hangigia undu hagie kamuhwa kondu uroneka ta wekika ugutuma kirima kihinyiririke ri ni abatie gutucokaniriria atwire haha ni tuhite itano ima kiugo thank you muno mweshimiwa na ndagika imwe tu undu ucio ngiri ni uhoro wa ma mweshimiwa Gakuya budget-ini mbeca cia kahua turi na ciringi bilioni 3 mbeca iria itano na ciarĩ bandi-rĩ mbeca icio ciekĩrirwo hĩndĩ ya Uhuru Muigai wa Kenyatta mbeca iria ciekĩrirwo hĩndĩ ya Uhuru Muigai wa Kenyatta-rĩ tũgĩkinya budget-inĩ ĩno-rĩ
ona itirathirite andu tondu no nginya murimi wa kahua na ni aremaga kahua woi karamu na karatathi witie mbeca ici uge ni ukwenda kuheo kigina kiu umuthi arauga milioni 500 tuthie mathabu-ini budget ire irahitukire hari na ciringi bilioni 3 nitwire andu aitu uhoro wa ma ngwataniro uhoro meciria maya kai kirima ri ni twacokanirira turorete ku angikorwo tutinacokanirira ni undu wa guthingata gicunji gia keki itu kiria kiri thirikari-ini no twombire na tutigairie miaka 3 ndaiguire muhuru wa muigai wa Kenyatta akiuga atiriri retired president tumaga oteti-ini bururi-ini wa Kenya tugacoka oteti-ini riu ri bururi uyu ungiri nduri oteti-ini maraingira thirikari-ini magacaria indo cia kwao ithue kirima ri ni turaheana mikana uke haha ware raini kana gethurano gia 2027 ri ugekora nja ni tuthingate wagiriru wa kirima umuthi ungionekana o kuma thirito-ini ya thirikari iri ratongorio ni William Ruto miaka 3 ri niki tukuma na kio kuo angikorwo turauga ithue ta kirima twacokanirira ri tukwamba guthie guthingata gutuma ndugu na andu aria marauga riu nio mung'ethaniro aria tuikarainie nao haha nao ni makwiyuria atiriri ikai murenda atia andu aitu turi na thirikari tutigairie miaka 3 kiria gakagwaci gakirima karia kari thirikari-ini no ri ta ni twambe tukarwirire tondu githurano gia 2027 ri no gigoka na andu ni magatua itua thengio muno ni ndiratindeko muno ni ngiakuria kiuria kia miaka 2 kana he kaundu tungionania no ngienda gucokia no anga second imwe tu umuthi unguo niguo ndiroiga umuthi ri miaka 2 ri itondu kwagia na gahiha mieri 3 kana na mithiru miaka iyo iri mihituku ri niki ha scorecard ya ithue ta atongoria akirima kiria turehete metha-ini ona riria gutarari na uhoro ucio wa kuga ati kuri aria mararumirira William Ruto na kuri aria mararumirira deputy president hindi yo gutarari na inegene ri ria miaka 2 ri ari mutongoria witu ri mathabu makirima na kiria tumite na kio thirikari-ini he kindu tungionania niguo ndoria second imwe tu ni ndathie nyeriri kindu kiria ingionania ri 1 reform cia kahua na itirehete maciaro kuothe kwega tondu ni kurari na demonstration Barisho kurari na demonstration Kiberegue kurari na demonstration handu Kirinyaga andu maraitaga kahua no mathire o macio ri umuthi aria maratongoria thuguri-ini ya kahua ri thirikari yugite ni kuriha mathire ma kahua ri arimi maratinio mbeca cia mathire niki turi no tongoria wa kuma kirima kahua-ini bururi urari handu haritu na deputy president ni augire twakora ikumbi ritari kindu na koguo no twage kuga maciaro manene no tondu kimera ni kiahituka kia mbere na gia keri ri ona korwo ni terere ri wi hametha-ini ona korwo ni mboco cia mieri 3 kana mboga cia mieri 3 ri ci hametha-ini koguo ri na nikio ndereti ino iri ya bata gucokanirira guku gwatongoria nigetha muhecimu agakuia ri na bunge aria angia Nairobi ri makera andu aitu ithue Nairobi ri giki nikio tungitara uguni witu miaka ino 2 thengio muno mweshimiwa ndereti ino no tumitwarithie na ni ina maundu mega ma kuguna kirima thengio muno mweshimiwa James Gakuya kuma kuria Embakasi North thank you mweshimiwa kuma kuria Nyeri town maundu macio no tuguthie na mbere tukimaragiria tuma nao atongoria aya tukeriria horo wigie urumwe na uteti wa kirima thiini wa tabarira ino na gicunji giki gia Kayukaro riri tukwamba guikiria ro hanini tugicokereria tugukorwo tukiamba kana twambe tuthie rugambi-ini arafu ni tugikorwo tukinyitana nginya na nonsense niguo nake agituterebe hau hangi ndugagithengie mutambo.